Thini wa studio rucini ruru twina mweshimiwa Gakuya kuma kuria Embakasi North, tuna bwana Kuria kuma kuria Nyandarua na twina bwana Mwathi turekererio horo wigie Nairobi. Deputy Governor wa Nairobi Polycarp Igathe athuritwo na ekirirwo hau nigetha gukorwo hena governor wa siasa na hena mundu wa kuruta wira. No deputy governor ni makoragwo mena hinya o wothe. Nie ni joy deputy governor uingiraga wabici agathia gaikarathi akareherwo ngatheti hau na cai cia kinya thaa 11 cia hwaini akainuka Kuria. Deputy governors ni makoragwo na wira. Deputy governors kuringana na katiba meritwo no marute wira uria mangiheo marute wira uria mangiheo ni governor. Na nita no dirikane deputy governor wito, former deputy governor. Toro ni agicokira akirugama governor ndiko mugweta ritwa. Neugaga ati we mawira make mari meri. Weterera gairwo wira ni governor. Na namba igire gwikaraga etereire in case kugikia mutino kana undu uke governor ahuruke we no am succeed. Ucio ni mawira make. Ahuruke ona akua riu nake okeweke. Ushukani. Macio nimo mawira ma governor. Na njuge ni challenge tukoretwo nayo tondu ndereti ona turari nayo ira handu. Tukauga deputy governor aingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya in the 47 counties makoretwo mari andu very weak. Apart from Nairobi tũngĩũka turore na tuge Nairobi ni aingĩrĩirwo na gũgĩtuĩka ihĩ. Nairobi tutikurekereria thi atia ithi uguo reke tukorwo na governor wa siasa na tugerie kurehe mundu wa kumutim although no twakimũrehe tucenjirie katiba tukiuga egũka akirutage wira uyu wa official works kana job na akĩoyo ngathiage siasa no tutiakirwo katiba-ini. Riu urakora magavana maingire tondu ni moyo mundu uyu no wakunda ngotume kana no wakwirwo thi handu ndire kuo muthi kana ndathie Tanzania thi handu ugore gwika atia gwendaga kuuga maingi ao ni very weak tondu ndugukia mundu strong o kanake no mundu strong nake o kari ni eguthura guikara uguo ni wira wakwa ti kuroka wabici undehere ngatheti thome na njike atia ni ekuigua underutilized na nikio uronire magavana maingi ona even kinya ku name deputy governors urakora governor ararehe deputy governor wake agithie kwa ABC gucokia maratathi ma nominations. I mean thĩinĩ wa Central Kenya kana stronghold cia Jubilee ithuĩ twĩtwĩkaga gĩthurano hĩndĩ ya party primaries. Deputy governor ingĩ marĩku nĩ igana woi twarikia guthurana party primaries na twathura governor witũ rĩ nĩguo macokire gũka makirehwo na magicoka gũgĩtuĩka rĩu nĩ megũkorwo thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa ABC. That is cosmetic. No kũhingia ũrĩa watho ugĩte atĩ ndũngĩthitara na kĩ na running mate andũ matirĩ wĩra. Na in fact ona county nyingĩ thiaga ikona deputy governor aheo ka department eta county executive member county executive committee member nigetha mundu akiona ki wira wa kuruta one wira no gĩkatiba mundu uyu ndari na wira na ndari ona undu angira nginya governor ati in terms of no muheire advice ira we angienda no constitutionally gutiri change make no muheire advice ira we angienda ore gamuno mucimu kwanyu ndui we guku Nairobi ugo maundu ma thogothana we wi haha ugo niguo turi Sonko athurirwo Igathe tondu Sonko ni atuikaga ti competent eika gukorwo governor koguo agithondekerwo gituge gia kwinyitagirira nakio. No policy iria irathondekwo na iria ira implementwo thĩinĩ wa Nairobi ni ironekana kidogo ni irarehe kizungumkuti. Polycarp Igathe ena wira araruta kana ni flower girl. Mburu no wega kumanya wega ati otoguo athuria ere matarithia uhoro wa deputy reke njuge akiri it's a better title than vice although vice it's not automatic but deputy your deputy is that in any case that your boss is not there then you are the boss. No constitutionally gutire wira uria uhetwo that deputy ni wa guko deputize akorwo nduri office na ni rwenda wira uthi na mbere deputy ugakimuhe agatake charge koguo ri aikorwo ni twathurire kajuge I just want to admit ati twina a very able deputy governor, a very experienced administrator,
or a manager. No agimwo hinya wa kuruta wira ne governor. Dari ko do getwara governor. Because the governor is the CEO by law. Worry, governor get kuigino wisdom ya deputy wake forever. Ni kumigino na ndakame fatara. Na it is of essence ati lumega kukoragwo utalathi gucaria meciria mangi mabata apa uyu tries macio na mutondo guciria mundu taigathi ungimutua irrelevant officio na kulisaini ni very easy tondu no akirigwo ni kiagerire county teo na jokie gatho muno formation ya committee teo ya Nairobi era formirwo tondu nira mu empower ta deputy gukorwo ati ni ko share mena mundu gwitwo minister Balala koguo tukura kuona maundu ta macio makihana mundu akahe responsibility tondu ngikorwo we stooge ndono lugateithia na no aikorwo CEO waku ndarabatara advice yaku ndogithiko mwakia hinya mwathi Nairobi future we hana atia anda Sonko na Igathe kuringana na uria thiko igana rimwe riu ngwicira ni ithirite ne thiru aca ne thiru ndigwiciria he mundu waikarite ne ciata tuhuraga no ndigwiciria he mundu waikarite thi akoiga uria governor wa Nairobi Sonko ni autwara bururi kiria Nairobi na mbere muno gucia ndege mahopaga ati akona David Ebo ni akumuteithia nigetha maikare meciria make nigetha maikare magiteithagia ta magiteithia nigetha tuthie na mbere tondu hwe maundu tari weka hindi ngi ma siasa ta henya mucietagwo Sonko Rescue Team kwari nyamu ungirora nyamu ta icio ri itiari indo sustainable na utiri mutongoria utwara maundu matai sustainable angikorwo ti political propaganda ureka kugweka political propaganda na ni atumia andu mamwende muno na ni njuga maitha maingi haha ati andu aria matuika no matutwaria Nairobi ri na ndeige hori turi andu akigu tondu tiika maundu ma gutuma tuoneke na gutiri undu andu a Nairobi mangicagura mwathi agiko mwathi ndaroneka haria mbere akimekira maundu riu ithio twituaga ati mundu aikaragika maundu make wega akiaria wega ha TV-ini na maredio-ini na kwandika marivoti ta mari maundu makuoneka matingioneka gutiri mundu ureyumiria haria mbere ungota guteithia meciria mairo methi na mbere kuguo kukwenderea gucagurwa andu ta Kidero andu ta Sonko to nio mareyumiria to githurano-ini mecimu angi akwiyumiria ndangioneka na gwake no korwo hikwe mundu ungika atia ungiteithia embakasi kumukira no handu akirite ni to maripoti arandika na ba na kana makanitha-ini gutinda akiaria uri andu aria angi mari oru urega kuye moru na kuri tioneka kugurariria kuri cioneka hari andu Sonko ni ahotete kuruta wira ucio wa kwariria andu na andu makoiga uyu ndiki unwe turona aka tana hinga hau ndaika imwe ri o ndaika imwe tu ri sekunde 30 ninge propose tondu no twagwire katiba ino tukamerora ringi deputy governor ni aheo wira ni katiba number 2 Wanjiku ni adimandi kumenya deputy governor kuma riria mundu a declare candidate yake ya kuga ndenda giti kia governor number 3 ciama itanahe andu ticket cia kurugama giti kia governor ni ciuge mundu ucio ambe onanie deputy governor wake na akorwo mutwarite nginya kwe muingi na mundu ucio akamenyeka ni hindi ono niguo tukauma thina-ini wa gugatigirwo ringi deputy governor utaramenya uria areka tuge atiriri mwihoko witu ri wi thiini wa kamiti ino iri rathondekirwo na iraikarirwo muikariri wa giti wayo ni President Uhuru Kenyatta super governor wa Nairobi thutha wa kugomera githurano gia gucokerwo tariki 26 na ngwataniro ya NASA no iragithie na mbere na gukorwo ikiaria maundu maingi mutongoria wa ngwataniro yo Raila Odinga ni arakorirwo akianirira atiri ndekithia riake ria kwenda guthondekwo thirikari ya urumwe akiaria na session ya mohoro ya Reuters Raila araugire ati kiria kiagirire kwa ihinda riri ni guthondekwo gwa thirikari ya ihinda iria igukorwo gikuruhania miaho yothe ya kiuteti na thutha ucio maiguithanirie na mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta uria githurano kieru gigukorwo gigutabanio kwa ihinda ria mieri 6 tuigwe horo ucio wega kuma kwi mwaura wa ndumo
Thutha wa kũria arũmĩrĩri ake magomere gĩthurano gĩa gũcokerwo ta ũrĩa igoti ikaru rĩathanĩte, rĩu mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ ũmũkanĩtie rĩendekithia rĩake. What we are calling for requires a longer time, and in the meantime we need to have an interim arrangement of governance which will involve representatives from both parties. We think that maybe 6 months would be required to carry out all these changes that we need in this country in order to have a proper, free and fair election. Nĩ mĩario ĩrĩa ũmũkanĩtie ceceni-inĩ ĩmwe ya kĩbũrũri akĩgiritania na gũkorwo atĩ gĩthurano gĩtiatabanĩrio icigo-inĩ iria anyitagwo mbaru thutha wake gũcogera mũingĩ ndukanyite itemi akiuga IEBC ndĩarĩ nginyanĩru gũtabania gĩthurano kĩu. In this repeat poll, we got less than 30% of the electorate voted for him. That is a vote of no confidence. See? So he will be a president for some parts of the country, but not the whole country. And that will be most unfortunate. That's why we want to have a discussions ahead of time. Odinga akioneka kuuga kũrĩa akoretwo akiuga kuona hau kabere arakoretwo akiuga ndarĩ na itanya rĩa gũkorwo thirikari-inĩ ya ũrũmwe ona kana kwaranĩria na President Kenyatta. Oktoba nusu mkate hata slice moja hakuna. No na gũkĩrĩ ũguo ambunge a kĩama kĩa Jubilee nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa Odinga makiuga gũtirĩ kanya ga thirikari ya ũrũmwe. I want to state categorically that we are not ready for any negotiation with opposition, and for any legitimate negotiation that could be done. It was already done on 26th of October through the ballot. Ihinda-inĩ rĩu atongoria a kuma rũrĩrĩ rwa Ikamba matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa mũingĩ ya gatagatĩ Joe Mutambo nĩmokĩire Odinga na mbũtũ yake igũrũ wa rĩtana rĩao rĩa kũgomera indo kana ũtungata ũrĩa wĩgĩmaine na kĩama kĩa Jubilee. The Kamba community is not party to the products boycott called by the NASA. Product boycott planned by NRM is to scare away investors, lead to closure of businesses, and this is what we cannot allow. Ngwatanĩro ya NASA nĩ ĩhĩtĩte kũhotomia wathani wa President Kenyatta kũgerera mbunge cia mũingĩ. Safaricom! Resist! Resist! Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndũng'ũ. Aya, hau niho turambika ndereti turucini ruru thirikari ya nuthu mugate turainite karwimbo gaka we ihinda turatinda ha tugithiururukaga tukiuga mutongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ndarenda githurano tondu arenda thirikari ya nuthu mugate ona andu monge meikia mai-inĩ mahiũ gwa kahinda nĩ kinyaga handũ ikororoya tuhurire thimu namba nĩ kibugu 74 kibugu 2123 24 kana 6 kana 7 kana kibugu 735 788 736 kuringana na ũrĩa situation thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya uhana thaa ici kuna gĩthagathago kĩa kĩgiĩ gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri kĩa presidency ri na kuringana na ũrĩa ũraigua mĩario ĩkĩanjĩrĩria mwena ũrĩa ũngĩ wa mwena wa mũng'ethanĩro ũkaigua kaunti iria cinyitĩtwo mũno nĩ mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ciraria maũndũ nginya maũndũ makuga atĩ tũgayanie Kenya. We wĩta Mũkenya harĩ ũrĩ Wanjikũ utarenda kumenya na gũkũ igũrũ andũ nĩ mbara cia gĩthemba gani mararũa rĩ mũndũ ũrĩa ũrakorwo kĩumia tondũ mbeca ciaku nĩ irora o rũcinĩ nĩ tondũ mbeca iria ũrathondekaga hĩndĩ ya biacara-inĩ yaku ticio ũrathondeka thaa ici rĩ we ũgĩciria rĩ nĩ ũkuona ta ũndũ wa mbere thirikari ya nuthu mugate yagĩrĩire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na ũndũ ũcio no ũkorwo ũkĩhotekeka. Twanjĩrĩrie nawe Mwathi. Ngugĩte hau kabere ati o nĩ ũndũ ũmwe tũtũire niĩ ndũire njugaga na ngwĩciria nĩ andũ othe kuma haro ici hĩndĩ cianjirio o mĩaka ĩrĩ mĩthiru tũgwĩkire ũguo ĩ andũ magĩkwo registration na registration nĩ ya public mũndũ wa mũng'ethanĩro akĩona andũ aya mangĩnyitana ũũ rĩ gũtirĩ ũndũ ingĩhota kũmacinda gĩthurano-inĩ rĩu gũkenjia gĩthagathago gĩa kũgeria ku make sure
nĩ manjia kuuga nĩ gĩkũyũ mĩaka ĩrĩ nigetha makinya hĩrĩa nĩ kĩaiywo rĩ andũ othe makorwo metĩkĩtie na gũkwĩra Wanjikũ ũrĩa wĩ mwena ũrĩa nĩetĩkĩtie piũ nĩ kũrikana igoti rĩrĩa inene nĩ rĩakanjire gĩthurano kĩu no rĩtia kanjire gĩthurano gĩothe tũitiaiyĩtwo moigire nĩ process ya transmit information kuma gwĩtagwo kĩandũma Nyandũma gũka gũkũ Nairobi atĩ hau nĩho harĩ na thĩna na warĩ ũndũ ngucia nĩ gwetete maita maingĩ nĩ ũndũ mũritũ mũno gwĩciria ona majaji macio ũrĩa meciragia tondũ wa rĩrĩ maruga atĩrĩrĩ andũ a Nyandũma rĩ nĩ macagũranire agent rĩ nĩ aiyũririe form na andũ othe magĩkate magĩsign no form ĩyo ndĩna bata ta ũrĩa yatwarirwo Nairobi ucio nĩ ũndũ ũmwe mũritũ mũno gwĩciria mathomo-inĩ ma gĩceria nĩ mĩaka ĩgũka nĩ tũkamachambua mũno nĩgetha tuone what sense does it make because it's a nonsensical thing njuge rĩu rĩ mũbango ũtũire nĩgetha ũhotomie maũndũ ũgirie maũndũ nĩgetha kumĩre gĩthagathago nĩgetha mwarĩrie ũhoro wa thirikari nĩ wamenya nĩ gwatuĩkire twa boycott gĩthurano nĩ twa withdraw gĩthurano twithirwo no tũtinandĩka marũa nigetha gĩthurano kĩu angĩeherio rĩ mũthĩ igoti-inĩ dia withdraw dia sign form 24 nigetha gĩkĩ atĩa gĩthurano gĩthire no na rĩu kũrĩa andũ marathire igoti-inĩ maroiga atĩ gĩthurano kĩu gĩtiarĩ na constitution na igoti actually mahe nafasi ciro cio thikĩrĩrio na tũtirari ũhoro wa technical detail no nĩ kĩũndũ kĩra andũ arĩa makĩgĩciria nĩ maroria hiya kakũrathi atĩa gũkũ no sawa rĩu rĩ mũbango ũcio nĩguo ũkoretwo ho tũraiga nĩ tũkũhotomia uchumi niĩ meciria-inĩ makwa rĩ nĩ atĩ nĩ monete ndĩngĩhoteka tondũ thikũ icio ihĩtũkĩte rĩ Safaricom nĩ maratangathire marathondekire anga bilioni 32 26.2 ihinda rĩu which means kambuni no ĩkĩte atĩa no ĩrũgamĩte subscribers no marathiĩ na mbere tondũ nĩ kĩrĩa nĩ bũrũri rĩu gwĩcia harĩa akinyĩte nĩ kuona atĩrĩrĩ ona ũndũ ndĩrageria kuhotomia uchumi wa Kenya rĩ na ndĩrete andũ a Kenya andũ aitũ mũtigakorwo na wasiwasi nyenderai na mawĩra manyu hatirĩ thĩna gwĩcia rĩu nĩ akinyĩte handũ okorwo ũcio ndũngĩhoteka rĩu no nyanjirie gĩthagathago kĩngĩ rĩu yakuga twanjie thirikari ũrĩa ndendagwo harĩa kabere thirikari ya nuthu mũgate na ũndũ ũcio rĩ ndũrĩ katiba-inĩ itũ ĩrĩa twahĩtũkirie handũ mĩaka 8 mĩthiru hatirĩ handũ katiba ĩyo yugĩte atĩ no ũkorwo na interim government mũrangania mũno mũkĩaria ũhoro wa katiba asivu mwena ũyũ ũngĩ nĩ ũreciria ũhoro wa katiba ĩyo mũrarĩria ũhoro wayo mwena ũyũ ũngĩ kuria rĩ nĩ meciragia ũhoro wa watho kana nĩ twacetire presidents mwaka wa 2008 atĩ no twagarare watho ona to mweri wa 8 bwana Mwathi nginya hĩndĩ ĩrĩa tweheririe kina Isaac Hassan twathire nja wa katiba na nĩkĩo ndauga atĩrĩ na mbunge ona hĩndĩ ĩyo gũkũ yarĩ okuo makiumĩra watho-inĩ maika maũndũ mao ma kangaroo rĩu kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa tũraigua tũtindĩkĩtwo na kũringana na ũrĩa ngwatanĩro ĩno ya NASA ĩrathiĩ ĩgĩtindĩkaga a Kenya ũkona economic sabotage nĩyo rĩu ningĩ nĩ ĩranjĩrĩirie ningĩ makanjĩrĩria kuuga ũhoro wa kwahũrania Kenya gũkorwo kwĩna People's Republic of Kenya na Central Republic of Kenya ũkaigua na ward wa Mombasa ningĩ nĩ moka mauga nĩ tũrenda kwĩyeheria ũhoro wa kũhũthĩra katiba na kũmĩhũthĩra to the T ũrĩa ĩkoretwo yandĩkĩtwo rĩ nĩ ũndũ ũcio nĩ ũrateithia Jubilee kana nĩ gũthakĩrwo marathakĩrwo karata nĩ andũ matareciria ũhoro wa watho ũhoro wa gũbuata katiba nĩ ũrateithia Jubilee tondũ hatirĩ na option Jubilee ndĩrĩ na choice tiga gũbuata katiba na nĩwe nĩwe ciathi wa ndongoria itingĩkinyĩra nyeki nĩ tũĩ NASA mangĩaga gũbuata katiba impact ĩrĩa magĩkorwo nayo ti ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩho thirikari ĩngĩ ya mwaka wa wĩka atĩa gũbuata katiba ũguo nĩ tũĩ number 2 reke tũmenye tũrandiru nao andũ aya gũtiria Kenya matindĩkĩte as such tũngĩaria ũhoro ũrĩa wa ma Orengo augire mweri ĩmwe November wakinya gũtigakorwo president tondũ tũtigakorwo twĩkĩte atĩa tũthuranĩte rĩu twĩ mweri kenda tũririkanie Orengo ũguo twĩ mweri kenda wa 11 na twĩna president na twĩna thirikari na nĩ twathuranire andũ a mwĩkio nĩ matũtindĩkĩte atĩa number 2 nyamũ ici ciothe tũrathakĩrwo haha nĩ PR Joho na mũndũ ũgwĩtwo Kingi metire media makiuga Mombasa cio pwani cio Kenya
no horo cio wikinya yari media briefing no horo cio wikinya hau kiria giafuata ni Raila oya ndege atiga K24 guku na Kameme athi kuheanira horo cio kwa Reuters niki kiratume kiguo kwa Reuters tondu ni aramenya consumers a information iyo ri Kenyans ni andu a mabururi manaja athungu ina athungu acio merwo maheo ndeto icio ri I mean what is Kenya to them ona ndangithio na internet kurora uria situation ya na Kenya aheo horo ucio kwa ta gospel truth nikio ithuĩ atagĩũka gũtwĩra ta Kenya tondũ ithuĩ nĩ tũmũĩ na horo ucio namenya ndwĩna kĩ na impact agathia kahenia athũngũ acio rĩu makagĩa na mbica ya Kenya tondũ araugaga atĩrĩrĩ atĩ Kenya harĩa ĩrorete kũhoboka the government of Kenya is going to sink if they dare to swear in Uhuru Kenyatta rĩu aracorera athũngũ acio kĩ gabica keho atĩ inyuĩ kũrĩa Kenya president ya pisho bũrũri ũcio nĩ wathinĩkana andũ acio mageria gwĩkora ndĩrenda niĩ nĩ ngo sabotage economy na mũndũ ũyũ nĩ aramenya ona World Bank ona maũndũ marĩa mangĩũka matingĩmũ blame tondũ arauga atĩrĩrĩ ruta mbeca Safaricom ĩkĩra kambuni ĩno ĩngĩ ya ũkinyanĩria thirikari ĩtoĩ tax kambuni icio ciauma na ciaingĩra haha kĩrĩa gĩgwĩka rĩ andũ arĩa mamũsupportaga marĩ kũrĩa stronghold-inĩ ciake rĩ nĩo mekũrĩa thĩna individuals but the economy of Kenya will remain no njuge atĩrĩrĩ rĩrĩa twarĩ ihĩ ũngĩahũrirwo nĩ kĩhĩ na yuma haro njega mũkwĩranĩte mũkũigĩrĩire nginya njata na we watharia na mwambia kũrũa wahotwo nĩ wateng'era kwĩ mamaguo na rĩngĩ mũrarona kĩhĩ no mamaguo nĩ arĩkĩtie aiti ũgathiĩ ũkamũgĩra oke akũrĩrie he kĩhĩ kĩngĩ na haro yuma free and fair nĩ njata mũigĩrĩire na wero tharia watharia rĩu mũndũ ũyũ araigĩrĩire njata Uhuru araigĩrĩire njata ũguo aramwĩra tharia arambũrwo ararũga arathiĩ nja kũgĩra mama we atĩ oke rĩu amwĩra rĩu nĩ hotirwo gũtingĩkaga maũndũ ta macio na democracy no nginya twĩtĩkĩre twathurana in a free and fair tweherie ũhoro wa kuga atĩ mũndũ no agaĩrwo kĩndũ tondũ democracy does not reward losers. Norman Magaya akoragwo secretary general wa kĩama kĩa ODM araugire o mũthenya wa ira kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩkerira niki gĩatũmire ndĩrataũra haha tondũ yandĩkĩtwo na gĩthũngũ kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩkerira kĩrĩa gĩatũmire mate opportunity kana mate kanya ga gũkorwo makĩaranĩria hĩndĩ ĩrĩa People's Assembly ĩgũkorwo ĩkĩanjĩrĩrio agathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a Jubilee mũtiramenya nĩkĩ kĩ hau kabere tũigue no kamũira tũkĩte kũrĩ we mwecimu ũhoro wa comment iyo tobe tuwe thimũ Kameme TV hello Munyere Hello ũhoro waku Egokia na uru bwana Mbũrũi Munyere wa mbarire kuma kabati-inĩ na Ikuru ũhoro wa rũcinĩ nĩ mwega mũno gũkwĩtwara ũkire wega twacokeria Ngai ngatho mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rĩu rĩ wari mũndũ ũyũ atũrĩte atwĩhithĩire ona tũrakiuga tũthiĩ kwaria cia Raila rĩ ũkĩragwo tenderwo rĩ nja ndũrĩ mwĩthembere rĩu noigua atũrĩte augĩte ti nuthu mũgate arenda rĩu noigua nĩu mũkaria tondũ nĩona nĩ akinya harĩa arendaga ona mahinda makũrĩtiga president Uhuru Mũigai wa Kenyatta nĩ makinya reke niĩ njuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ tũrabatara ona andũ a Ngai marũgame mahoya-inĩ na itagwĩtigĩra mũndũ witũ ngwĩre o igoti rĩa Supreme Court nĩo rĩatũtonyirie harĩa tũtonyete nĩ tondũ tiga nĩ mahĩtia macio mekirwo magĩrĩ na nganja kuma o kĩambĩrĩria rĩ tũtigie na gĩthĩna kĩrĩa twĩ nakĩo na this time round tondũ nĩ ndamenya maitho mothe na thĩ yothe ĩrorete jaji mũcindania mũnene ũgwĩtwo Maraga rĩ ndakageria gwĩka hihi mahĩtia marĩa ekire rĩa mbere tondũ thĩinĩ wa mathĩna ma muoyo twĩna mũno watũtonyirie haha reke niĩ njuge ataria watho rĩ magerie kũmwarĩria rĩu gũtarĩ gũrakinya hĩndĩ ya gũtua cira ũcio nĩ ndũĩ nake nĩ athikagĩrĩria nyanya ya igũrũ bũrũri ũrĩa ũramu tondũ mũndũ witũ haha no wĩna ũhoti wa gũtũruta tũgĩthiĩ na mbere kũhoya rĩu mũndũ witũ tondũ akiuga atĩ we nĩ akĩregire maumĩrĩra ma gĩthurano ndaiguire mũndũ ũmwe okĩte kuuga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo we nĩwe woragire aciari aku ũcoke wathiĩ igoti-inĩ uge ũiguĩrwo tha atĩ tondũ ndũrĩ na aciari mwana wa ndigwa na nĩwe wamoragire reke njuge
ira go ikurikira mugwithira thana njoya na mundu githageciria ati he kamwatho wake ria ngiona agutana thiini wa thirikari uyu ni wathaina turumagirira gatiba no nginya tumirumirire nginya muico ni gatho muno munyiri wa Mbarire ni undu wa thimu yaku na ciugo icio cia bata thie na mbere na kuhunjia thayo na uguo kai twagituteithie twina mbere kuiga thayo to no uguo thayo turenda thiini wa bururi uyu asante sana ni undu wa gutuhurira thimu gia na muthenya mwega wina umithio tuwe thimu ingi Kameme TV hello Garana hello Wanyambura Ekorake gutire na urue ndakoi uri okuo hello thie na mbere Wanyambura ni turakuigua dogo ndokwega ithuĩ tũrĩ okuo wega Wanyambura ukwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ nderia ciitũ hau mũno njoke ngirie atĩrĩrĩ nderia gani thiĩ na mbere nĩ tũrakũigua Wanyambura ira ũrakĩrĩte kaũndũ atĩ nĩ twarinĩ cia Raila mũno-rĩ ira ũrakĩrĩte nĩ twarinĩ cia Raila mũno-rĩ thiĩ na mbere no ũgũkire gũtũkire kũreyumĩria kaũndũ kangĩ rĩu na ũngĩtheria ngania ũcio kwaria mũno magithĩka rĩu nĩ nguona atĩrĩrĩ ũhoro wa mũgate nĩguo na andũ hatirĩ bata wa kwĩrwo atĩ gũikara thĩ rĩngĩ maũndũ nĩ mahĩtũku rĩu maũndũ harĩa angĩanereirwo angĩhotire kwĩhocia-rĩ nĩ hahĩtũkĩtwo na nĩho eheririe rĩu hau nĩ angĩahotire kwĩyenjera rĩu nĩ ahĩtũkĩte ihinda rĩu nginya kĩretinda akĩrika atĩ thirikari atĩ gũtinda makĩrana atĩ maikare thĩ na ningĩ athiaga kugĩra kũrĩa mũrĩmo atĩ nĩ egwĩkora atĩ nĩgetha andũ acio rĩngĩ mamũtetere rĩu hau tũkona ti hega rĩu ngona kaba mũndũ ndũrĩ hĩndĩ ndũngĩaga kũhũna ũkĩrĩa ũhũni ũgĩcona rĩu ũbatiĩ kũhorera we wĩrore maũndũ magĩthiĩ na mbere ona mũciĩ waku kwĩ andũ ũkinya gũkona maũndũ maya nĩ mandorithi rĩu reke na mbere ndĩrorere aya nĩ thengiũ mũno na ũgeithie mũno andũ a Thĩka Wanyambura aya tũcoke oro kũu mwena wa Thĩka Mũnyĩrĩ ũhoro wa rũcinĩ Ĩndĩ ũcio ũhoro kwana atĩa gũtirĩ na ũru gũkũ Thĩka no kura gũkũ kurĩte wega mũno na thaa ici no kura kũraura kaba ndoro nĩwe ĩna umithio angĩrĩria athuri acio wega mũno Mũnyĩrĩ matongoretio nĩ mwathi mũrata wakwa hau nĩ thengiũ mũno rĩu-rĩ ngũkai andũ matamenya wĩra nĩ twarĩkirie mweri 26 na nĩ twarĩkirie wĩra ithuĩ ũhoro ningĩ wa kuota mũgate yaima naku ngwĩciria mũndũ rĩu arĩrio ũretaga tũmwĩre thirikari tũikarĩire wega mũno njoke njĩre Gakuya atĩrĩrĩ rĩu tũcagũrĩte njamba na agĩtwĩre kana nĩ iguoya tũracagũrire itiri tũracagũrire njamba andũ acio nĩ matige kwenda gũikarĩrwo nĩ andũ acio maikare kidete ithuĩ nĩ tũmasapotĩte biũ koguo matikae kũguoyohio nĩ mũndũ matikae gũthiĩ kũrĩa atĩ marakayakayo nĩ mũndũ atĩ ũgatuĩka ũndũ ũrĩa araiga mũndũ no ũguo onao nĩ marũgame manyitanĩre Uhuru Mũigai wa Kenyatta makorwo me njamba ciake biũ na ithuĩ tũrĩ thutha wao biũ nĩguo nĩ merwo ũguo wĩra wakuya ũguo matigathiĩ kũgũa gwa kũrĩa aya chonjo auga wako chonjo nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ Mũnyĩrĩ geithia andũ a Thĩka ndia icio nao magaite igĩrĩ tuko chonjo nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ geithia andũ a Thĩka na ũgĩe na mũthenya mwega wĩna umithio aya Mheshimiwa mũndũ ũgwĩtwo Norman Magaya Secretary General wa kĩama kĩa ODM tondũ rĩu haha ti NASA tũrarĩrĩria tondũ na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper tũtimenyaga athire kũ CEO wa NASA CEO no ndĩrauga atĩrĩrĩ tũtiũĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper athire kũ koguo tũtiũĩ kana ĩno nĩ ngwatanĩro ningĩ nĩ yacenjirie gĩtuĩka resistance movement tũtimenyaga by the way kana resistance movement ya ODM kana ya nakũ no ona kũrĩ oro ũguo rĩ tũrarĩria ũhoro wa Norman Magaya. Jubilee will regret why they wasted an opportunity for dialogue once the People's Assembly has been formed. They don't know what lies ahead for them.
Ndongo reke njuge uria ngwenda kuga nĩ atĩ kũrĩa tuma nĩ tũrutanĩte na andũ a metagwo na reke ndĩmete NASA tondũ onakorwo Kalonzo ndakĩrĩ kuo acio angĩ macuhĩrĩire nyamũ icio metaga Pentagon makĩrĩ o kuo acio metagwo Wetangula Theleso Musalia Mudavadi gũtuĩka no ndĩrona mathiĩte mahana ta andũ macokete na ribande ũhoro ũrĩa ũtigĩirwo mũndũ ũmwe rĩu sofa tondũ ndageria kũrora no ndereba ũcio wĩtagwo Raila Odinga ndarĩ mũtiganu njuge mageria marĩa mageretio nĩ Raila Odinga na timu yake magũtigĩrĩra atĩ gũtigwĩkĩka gĩthurano Kenya koguo gũkũgĩa negotiation nĩ magerio manene mũno tondũ Raila ona gĩtũmi gĩa kũingata mũndũ ũgwĩtwo Hassan acaragio gacĩra karĩa gĩthurano gĩtangĩkĩka with that short time tondũ nĩ amenyaga process ya kũrehe new committee or new commission na andũ acio gũtuĩka atĩ mekũhota gũkachapu na process ĩyo na mekithie gĩthurano credible nĩ aroraga kona gĩthagathagwo kĩu gĩtingĩmetĩkĩria gwĩka gĩthurano mweri wa 8 koguo harĩa Raila atũraga ategete nĩ mũtego tu atĩ 8 August gũtikahoka na gĩthurano na nĩ atĩ ndagetĩkĩria arĩa megĩtĩ-inĩ mongerere mũthenya ũmwe koguo no nginya gũkagĩa negotiation hau niho mũtego wake warĩ na nĩkĩo kuona Raila ararutithirie commission ĩyo wĩra mũritũ mũno wa kũmĩtũria magoti-inĩ kinya kiumia kĩmwe gĩtigĩtie tũthiĩ gĩthurano na ndangĩigua akĩbirwo anything akiuga kinya kambuni ĩyo ĩra print ndangĩtĩkanĩria na ũhoro ũcio na ũgakora atĩ tũrakinyire handũ tũrarithũirwo na maũndũ mũno atĩ kura nĩ cia printwo nĩ Algar ciothe cia kuma mũndũ wĩtagwo MCA kinya president no tũrakinya ihinda iratuĩka cia president nĩ ciatuĩka queried na iratuĩka icio ciambecirĩrwo na iracirĩrwo kinya rĩrĩa igoti rĩratũheire judgment atĩ onacio irĩkĩrĩrio kũu no ũngĩrora gĩthagathago kĩu gĩothe kũrĩa kĩerekerete gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ na gĩthurano gĩgwĩkĩka August 8 koguo gũkanegociatwo nyamũ ĩyo ta interim koguo mũbango wake wa interim government ti hĩndĩ ũrokire ũtũrĩte ho na ũngĩrorire Raila angĩrorire yes nĩ tũikare gũtarĩ gĩthurano tũnegotiate gũkorwo na thirikari ĩyo ya kũgayana itaici gĩthurano no ũhoro wa presidency ukorwo ni horo wa ngwatanĩro njuge Kenya nĩ bũrũri ũkoretwo wĩna bahati nene mũno nĩ kũhĩtũka mĩtego ya kĩmaramari tondũ harĩa ũmaramari wa andũ acio NASA mararoretie bũrũri wa Kenya nĩ andũ haritũ mũno na njuge no mũtino tu mũnene mũno atĩ nĩ mahotire gũkorwo mena petition yetĩkĩrĩkire igoti-inĩ na magĩkorwo nao nĩ mebangire magĩtũcorera hau makĩgĩa na numbers cia kwanũru gĩthurano kĩa president otherwise gĩthurano gĩthagathagwo gĩkĩ Kenya nĩ marutire wĩra mwega mũno nĩ kũhũra kura broko nditũ magĩkorwo maninĩte Raila horo wa itĩ ciake cia county assemblies magavana maseneta bunge tondũ nao matiangĩendire harĩa Raila mageretie nĩ monete mũtego ũcio mbere na njuge atĩ ona harĩa tũrĩ ũmũthĩ mũndũ ũretwo magaya gũtirĩ ũndũ aratinda agĩtica Kenya Akenya mathicĩtwo makanoga makorwo atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩmetereire kinya andũ arĩa metagwo royalist Raila no atigirwo na percentage ya 1% andũ arĩa matarĩ mũtwe mwega gwĩciria tondũ mũndũ wothe smart kĩongo gĩake ũreciria gũroka gwethera mwana wake mũtu ũreciria gĩthomo kĩa mwana ndagĩthi kũhinga nduka yake atĩ tondũ we ena kanyamũ karĩa getagwo M-Pesa ya Safaricom akahingia biacara ĩyo mũrango na ndigwĩciria Raila ena ũhoti wa gũthiĩ thĩinĩ wa region iria ciake stronghold kũhingithia biacara cia andũ acio atĩ nĩ irahũrwo cia Safaricom I am sure he is not capable of that na andũ magĩkinya hau andũ mangĩturn against him gũkorwo erivotira nditũ mũno ũrĩngĩenda kuga ndũgũ God is with this country na harĩa mwathani akinyĩtie bũrũri ũyũ nĩ tũhĩtũkĩte gĩthĩna na tũtigĩtie thikũ mũgwanja tu less than 7 days tuheo verdict ĩno thutha wa gũcoya president wa bũrũri ũyũ Kenya ndĩgakorwo ĩna vacuum ona ũmũthĩ ndĩrĩ na vacuum na koguo mũndũ ũcio wĩna meciria magwĩciria atĩ nĩ egũthiĩ kũhoya mũgate nuthu akũrĩ andũ metagwo acio metagwo white niĩ reke njuge it is his democratic right reke ũrũre bũrũri nĩ ũrũre thĩ ng'ima no ũmenye akũrũ kũrĩ andũ niĩ mangenetie ndũng'ũ nĩ andũ arĩa macopotaga Raila foreign
masters ati matina tonyerera Kenya kinya ithurano cia kere matina tonyerera na ni maretereire uria Kenya gutua na itua it is not challenged tiga mundu witagwo George Soros toro no rakiheana mbeca no at 1 2 3 tutire ndukaga gutire ndonyo tare muguru no ndenda gukwira Kenya is safe and we are in the safe side tondu tungirendu mehando hacake muno korwo mundu ucio ni munyite mbaru na force ira nyitetwo mbaru ukaigua ati US roiga ati there shall be a share of the government na tondu tuli hau ndungu witu ithueke tuge ati haria turi watho ona tukiugaga kwina tuikare the outside the constitution leke tutie go set president tondu gutire kirema kiuru ta umuthi tungiuga ati riu ninge katiba ino ni maratathi ati twambiririe guthondeka uhoro wa negotiation atikire bata wa bururi uyu miaka 5 yathira tukagethie githurano twagire guikaraga thi tuka negotiate kinya itici ingi tukagethi na mbere agikorwo ni umuthi tugwitikira kuingira kiratu kiu kogo ni ndoiga we move forward na uthagathagu wothe mundu ucio angiciria kurehe I am sure we are capable ona kiria gigitumite thaici tuona ta thirikari ni tondu ungirora urimo wa mundu ne urumo gutuika ati no wakinya handu tuke muhana iri muigire ndoro-ini koguo no gucuthiriria mundu ucio agacuthiriria kahe mahinda no toguo ugire mundu ni akinyete riu mai masa ndome gaikio mai-ini macamuku na riu ni ayukite riu ni mondoriku na mundu no aguthia horete na akiumarora egukahorete biu irari mwathire turari haha na Gladys Chania turare na muthuri wa naguko guo Chinga mundu gwitwo Kiruga wa Thuku na turare na Jerry wa Mwathi no relations ona rangi tirare hana brother riu ri undu ria turariria muno uhoro irari urari uhoro wigie guturaga twaragia cia Raila Odinga hindi twari haha nawe na mundu gwitwo na governor wa Nyandarua na niwe wanjiriria kiuga atiri riu turatinda haha tukiria uhoro wa Raila na muthenya ucio tukigana discussion njega muno umuthi ri headline ciothe warora haha ri ciaritie uhoro wa Raila Odinga na gukorwo ati ni ugite ni renda nusu mukate ira ndirahurira mundu gwitwo Murathe wa vice chairman wa Jubilee tukiria nake aranjira atiriri ona ithu andu a Jubilee ne tuonete atiriri Raila aragia tugathie ku react hindi ciothe niki gitumaga andu a Jubilee ne maremagwo ni guseta agenda metagirira masetero agenda ni Raila toro muthiri Uhuru araya na mucemanio ungi wa bata muno Harambee House na andu a Nairobi no turaria cia Raila tondu Raila ni ahotete gwika kiundu kiu twita propaganda ya kunyita andu na propaganda yugaga atiriri ndiramakania ni uhoro uriko waku rathie na mbere kana ni undu negative kana ni undu positive batani andu mari uhoro waku na ni matondu ni gutuika miaka haku 10 mithiru gwicia andu magatheti ni magirwo manjie gutara maita maria mandikite headline imkonie to gwiciria headline kuma kindu 2003 ira maitanirie uhoro wa MOU na mundu gwitwa Kibaki gwicia hi 70% cia headlines cia magatheti ikorwo ni Raila Odinga koguo ni ahotete go succeed gwika propaganda undu no mwaka akorwo haria mbere nikio igua tari eta uria kuria kuugaga ukona ni urona tahe undu arenda kuuga eta kwihithiire no ni akorwo atarite hindi akoiga nigetha ukorwo we relevant at that time ni aramenyaga oiga ati nusu mkate gutu rungi ukwario bururi utiga wake kiumia kigima na nima na gwicio na ni gwirite gwicia heri mwe turika oguo guko kwaritio rwa nusu mkate magatheti-ini tuigino headlines turenga theti icio maundu maria mangi mekite tucoka tunyite tariu hindi twari na governor wa Nyandarua Francis Kameme twaririe munyaka twake na kioni koguo ni twotire kwaria cia Nyandarua tuge atiri uhi umuthiri tukwaria cia Nairobi tariu ira mweshimiwa kiu kiari kiundu kinene muno very big gya kuga atiri central government ya get opportunity ya gutuika involved na management ya Nairobi to thirikari ya Nairobi for the first time ina thirikari koguo ni kuonania no mekio undu na is critical turirikane uchumi wa Kenya 70% uma Nairobi by design yakiro ni muthungu tutiri twamecejia so 70% of economy iko Nairobi ko ni kuonania president 70% wira wake whatever you may think weko wewe ku Nairobi which means ona kiruta wira ucio ngi no makakore concerned uria Nairobi ikuhanika uria Nairobi ikuvangwo uria Nairobi igukorwo more efficient and all that but
munene wa mũng'ethanĩro nĩ ahotete gũtũnyita matũ ithuothe twetagĩrĩra ekuga atĩa akuga atĩa nĩgetha twĩke atĩa ithuothe twanjie kũreact na twanjie kũreact na kĩrĩa nĩ tũkorwo tũkinye handũ twĩke atĩa ona ithuĩ tũrege tondũ waru nĩ kũmotoka rĩ tũmĩmotore urenda wĩna dissenting opinion nĩ twaragia ũhoro wake no ndenda gũkũririkania atĩrĩrĩ we ũkĩhingũra haha rũcinĩ ũkĩhingũra Kameme TV show yaku wambagia na mahoya na rũcinĩ mũndũ okĩra gũtirĩ mũndũ ta kũmithagia ngoma no koguo mũndũ rũcinĩ nĩ aragia ũhoro wa ngoma ĩyo no ũhoro ũcio ndũtuaga ngoma ĩyo njega twaragia ũhoro wa ndiakenda gwĩta Raila ngoma no twaragia ũhoro wa Raila kaingĩ tũkĩmũkũmithia nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa arenda gwĩka atĩa ũhingo ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa Raila nĩguo tũkoragwo tũgĩkũmithia tondũ ta rĩu Raila agent wake ũrĩa mũnene wĩtagwo James Orengo arathiĩ Siaya High Court agakora cira wa Nicholas Gubo na mũndũ gwĩtwo Colonel Asanga akauga the election was free fair and transparent credible verifiable na andũ arĩa othe mathurirwo na mũtaratara all the adjectives oka Supreme Court akauga the election was shambolic null and void ũngĩa ũkomithia ngoma ĩyo mũthenya nĩkĩ no nginya wĩikarage ũgĩkomithagia Raila o mũthenya tondũ maũndũ marĩa aragia tiwe tũkoragwo tũkĩgana tũkoragwo tũkĩhũrana nĩmo manejete kũmũthũkĩria rĩtwa nginyagia hau mũkinyĩte hagwa Raila rĩake athũkirie o rĩrĩa rĩtigire rumwo nĩ ithe kũrĩa Thika rĩrĩa athire agĩthũkia kĩama gĩa Ford Kenya gĩa kĩrĩa koguo ti hĩndĩ athũkia rĩtwa ithuĩ in fact tũthiaga tũkĩgitagĩra ma generation maitũ kũmũkobia tondu mangĩmũkobia bũrũri ũyũ ningĩ ũgũthiĩ na mbere gwĩka atĩa koguo kwari tũtiaragia ũhoro wa Raila search atĩ nĩwe gospel kũmũgweta nĩ tũmũgwetaga aca reke ndegane na kũmũgweta nĩ tũgwetaga no tũkũmithagia maũndũ marĩa moru ndũĩ nĩ njikarĩte haha rĩu mĩeri nĩ makĩria ya mĩeri 6 athirwo no ngĩnjikaga haha ngaikara thĩ na atongoria mũgoka tũkararĩria maũndũ marĩa twaragĩrĩria mũno rĩ no ndakwĩra gũkomithia ngoma rĩ ti kũmĩtua njega nĩ ũrĩ wathoma ibuku rĩtagwo The Secret ibuku rĩtagwo The Secret riugaga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa ũreciria mũno ũhoro wa macio nĩ maũndũ marĩa mahanĩkaga maũndũ marĩa ũrarĩ entertain mũno thĩinĩ wa hakiri ciaku ũguo na nĩ kuuga atĩrĩrĩ na no tuge na thimo yake haha ngoma ĩtũrĩkaga nĩ gũthĩnjĩrwo tutikuga ngoma tuge kĩmũndũ gĩthũkaga nĩ ũndũ wa gũthĩnjĩrwo aca ĩyo nĩ thimo ya Gĩkũyũ na ndwari kũmĩcenjia ngoma ĩkaga atĩ nĩ gũthĩnjĩrwo point noted ngoma ĩtũrĩkaga nĩ gũthĩnjĩrwo Raila atũrĩkĩte na tũgiaga nĩ tondũ wa gũtũraga twaragia ciake o hĩndĩ agoka mũthenya ũmwe akaheana nginya trailer akauga mũthenya wa Tuesday nĩ ngaheana announcement ũmũthĩ nĩ Thursday akauga Juma nĩ ngaheana announcement rũciũ headline ng'ima ciothe ngathĩci na mũthenya ũcio tũgeterera araheana thaa cigana ũgateng'era gwaku mũciĩ na ruo mũno ũikare TV-inĩ ũguo wĩrorere nĩkĩ Raila Odinga arauga mheshimiwa inyuĩ andũ a Jubilee rĩ mũremagwo atĩa na mwĩna mĩaka mĩingĩ mũno ya experience ya siasa mwĩna andũ mena experience nene mũno thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee andũ megatũ andũ moĩ siasa mũno mũtongoria wa bũrũri mũgathe the retired president Mwai wa Kibaki arĩ mũmbunge ngwĩciria mĩaka 48 ũcio nĩ mũndũ wĩna experience mĩnene mũno ya gĩsiasa na survival yake thĩinĩ wa siasa mũremagwo atĩa nĩ gũkoragwo mũgĩset agenda hĩndĩ ciothe mũkaga kũhanaga tarĩ kũ react mũra-react kwĩ agenda ĩrĩa ĩcetetwo nĩ ngwatanĩro ya NASA ombere ndũngũ ngwamba gũcokia gwĩ thimo wa mũgĩkũngũĩre inegene rĩa ciũra ĩtigĩgiria ng'ombe nyue maĩ na ng'ombe itingĩtinda ĩgĩtara mũcamanio tondũ ciũra nĩ inegenire ng'ombe no mũhaka ĩgũthiĩ kama kawaida ĩnyue maĩ yumagarĩre ũguo rĩ kĩrĩa gĩtũmaga tũtire tũgĩceta agenda nĩ tondũ mũndũ ũyũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ no kũnjuga rũĩ rũtikanyuo na rĩu tondũ ũngĩkorwo tiga athire to an extent ũkinyĩte biũ rĩu muone mũndũ ũyũ rĩu nĩ akinyĩte handũ atĩ nĩ agũcina bũrũri nĩkĩo kuona nakĩo ngwĩrire kwĩ maũndũ maingĩ mũno andũ mareka makahana ta makirĩrwo no nĩ ũndũ wa ndũkwenda gũtinda ũigĩte mwaki ũcio
ko tuolele batimo kishu utina mbere gwakana o juge haria noria tuwe muthamaki witagwo muthamaki wa kodi kana wa NASA na kuma kure mite na kinya haria ri na nyombe yao ya Odingaism ni gro inheritance inherited o rugano wale rwaithe Jaramogi na Jaramogi arathire irima o akiugaga no yenda gwathana ithaa rimwe bururi u uguo ri nyoto cio ri andu tutio Raila ndokia hore bunduki ko aiko ne aremire Moi na Moi niwe woe kuhitha andu aya na ari okuo ringuga atiriri ni tukumutigana arikiririe mwathani amenya kumenya haria akariki no tutigutira tukimunyitira itemi rekera irathie na mbere na kugamba no tutigate focus ya kuria Kenya ta bururi urorete na nikio ndoroiga we cannot entertain guikara thio na gwiciria kugena kiroto gia guikararia na andu athi gwiciria ati no kuge in negotiation ya power leke tutikire ihinda riri tondu tiri mundu tuingirire na kumaja we have no outside forces ira tuira lazima ithuĩ ta bũrũri twĩkĩora katiba ya Kenya roiga na noguo nĩguo wanjukũ kwenda gwĩkwo we move forward ni thutha wa Raila Odinga gũkara atĩ Uhuru nĩ anyua muma nĩ arĩ maũndũ mothe nĩ mathiĩ na mbere ma Kenya ona ndũkamũigua he will not become a chapter any longer no thaa ici kinya hau ndari maũndũ atekũgamba andũ akagũthirwo matekuga tondũ ratimiteri ũngĩgathiĩ mũciĩ ũkore ngite yuge gugu ucoke na nyunjuri umionie mitari mona ngondere yarwa mundu egũkũrũma tondu ne goe kigua ke kugu nayo o mundu ni agambe no uthio mwerekeire muiki kando yoro no ndukamu entertain no tondu ena his democratic rights de kiagambe athie barabara enda guikara kure la mine ikaraga ni ikarara miguru as long as de guthukia thayo wa muigana de kugia property cia andu ni ikare no maundu macio rauga mwecimu timo marathie guthukireria no ndumugerekiriria ngwire katiba no turi onayo wonje muingi tondu iboko imwe ciagire kuoywo icathure andu andu ni hemoko ta muthamagu wa burida na hinya gogo kuri station imwe iri muheaga a lot of stress wakora andu angi they are not loyal to the government na methi na thirikari yaku but they are not loyal to you andu acio wakora mararutira andu aria mwana uri ungi wira mathina macio mekuo na hando cio ciekuo no ne kejuge mahinda no megukinya kuria kiratukira hinya andu ukinya mahinda wanjuku oige ne tutarure tuthondeke leader of government business thiini wa bunge ri akoragwo ari Aden Duale Aden Duale akoragwo ari mundu wa mbere kwaria hindi ciothe Raila angiuga undu Aden Duale akoragwo mundu wa mbere gukorwo agithie ku react kiama kia Jubilee ni gituikite reaction na niguo kugeragia kuria mwecimu agakuya atiriri kana na tondu we ni umataraga umatario mere atiriri ni atia mangikoragwo makihota go set agenda iria ikwariririo thiini wa bururi tondu Raila iyo ni kandi amenyire guthaka na akimenya guthaka tene ati auga kaundu kau niko gegukorwo ke headline tariu ngirora gatheti ya People Daily na ni ukumenya kiria kiratuma njuge gatheti ya People Daily ino yaritio horo wa mundu ugwetwo Raila Odinga na karugano karia tukwaragia horo wa kori ka Nairobi na niwe koragwo nerve center ya economy ya Kenya ekaratha igana namba 8 na to gatheti ya People Daily ici ingitigana na cio no twicirie muno horo wa gatheti ino ya People Daily ke namba 8 priority citu wakamwiro he mwekeri ekegurure mwandu agurugure ndo maretete Kenya down the media houses sigienda kuigino maundu na bururi ukoro horete ukahora biu ugathonga ni gutiga gutinda magia kia miaki ino no kira onango ni kaundu irrelevant niko mekirete niko kana splash kogo buga adu acio ni maprete party nene ya gwaka mundu uyu makamutua mundu wa batatakana kindu ati Kenya ndingihota ku move gutai na agenda ya Raila njuge atiriri no nginya turi ithuĩ andu a media ni tiko kunegora kuati ni biashara na no makamoe maundu maria relevant na maundu maria magutuma gatheti ciike ciendio no gucia no igakiundu kinene muno especially gatheti ta People Daily na ithu tugeikara ha Kameme ni tukoyo twiciria atiriri miario itu na maundu maria me gatheti-ini makori maundu maroro ta maundu maria mangitwara na mbere na ni ukuriti horo wa ucio agenda aria ni political
ko gucokerio gwake ni political na mundu ungi mucokerio ni political no riu andu na magirio ithuĩ consumers au horo ri tani twaikara haha rucini rwa muthiri twagirwo Cararuku kwagirwo gukorwo uhoro wa Nairobi na mucemanio ucio urari guku Nairobi nigetha agenda ya muthenya wa muthiri kuri andu othe ikorwo yerekeire mwena ucio kwi stations cia TV marihaga kana ikorwo ci mwena wao nacio no mathii na mbere na maundu macio nyitirira point iyo o hau tu mwathi na ndimwihoe muhe ndagika ingi ta 5 tabe tuingirie hanini tucokerie ndagika 5 nigetha turikie ndereti ino aya ndugathie kuraya mwiroreri wa Kameme tugicokereria na ndereti ino nigetha tumirikiririe ira turakorirwo tukirerio muno uhoro wigie gutinda tukiaria uhoro wa Raila Odinga umuthi ningi noguo turawariria tondu niguo ukiandikitwo muno thiini wa ngatheti citu rucini ruru no ni tureka undu uria wagiriire kana ni gute turate andu aitu ndugathie kuraya ni tugucokereria thutha ihinda ritari co ngatho nyingi muno mwiroreri wa Kameme TV tuthiete na mbere na ndereti itu ya Cararuku turenda kuhuthira ndagika ingi 10 nigetha tukorwo tukirikiriria uhoro wigie kana ni gute turate andu gutinda tukiririria maundu megie Raila Odinga undu uria araugire muthenya wa ira ri ni undu turakoretwo tuwi ni undu turite ugitwo ukaugwo ni mutongoria wa bururi ukaugwo ni Ruto ukaugwo ni atongoria othe kiama kia Jubilee koguo na tukiaria haha ndeto ciake ni turamenya maundu maria turaria na maundu obvious tugutigate atia gutinda tukiaria cia Raila hau naho ndenda turikiriria neke twanjiririe nawe mweci wenda kuga uhoro wa gutua mutongoria ucio wa mung'ethaniro irrelevant no muhaka andikia mohoro ona tunyitanire mbara-ini ino tondu gutire hindi mundu ariroka akora ati uhoro niguo headline na headline hindi ciothe wiciragia substance ri wona headline niguo wiciria uthome ukimenya what the substance koguo mundu uriria agatiga gwakwo ni media ni tugakorwo twikinya rimwe mbere na nigura kuheana example ya mabururi maingi ukoraga election ciarikia guthira ona ndocokaga kumenya kana andu angi mari competitors kana matiari no riu ngatheti citu cia Kenya na media iturite cikite mundu na niguciria ingitikira gucenjio ikinya tu hanini tuciria gioroma ona ngoro neho mugate wa umaga reke tuigagirire ngathi ya bururi mbere na maundu maria mangeka bururi forward no tugatira gutira tugeka individuals tondu oria mundu urathi tukimwa tondu ugikeno kia muthuri uyu ni kuona ati niwe ora control media ati niwe we front page ya ngatheti ciothe cia tari hari ari anyotokete muno ati arari kuira ari kuo muthi akaigua yes I am the strong man koguo reke ona media itikire gututeithia bara-ini ici toho horahorie mundu ni ekira ngatheti cia namba 8 na ku kana 10 na ku utiri mundu ni koragwo na shughuli nyingi tugakira maundu ria mabata ma bururi mbere no tutige gwikira bururi politics every day thina ni media reke njuge ni part tondu nginya ni marakihorirwo ambira akimahura ayoka gutwira ati uria makinya maria gukinya thutha wako wa guthie thurano-ini kihura andu andikia mohoro ohwa-ini ucio mathaa ma 8:09 andiki wa mohoro makimukava agioka guturehera maundu macio no njuge atiriri ti media ni democracy we have the freedom of expression na media ne ikaga ni gukavara ira kauga uria arenda kuuga na ithu tukamenya uria arenda na uria arathugunda no kindu kire gutuma tutige kwaria uhoro wa Raila ni kindu kimwe tumenye Raila maundu ma mothe areka ni exit strategy yake arenda kurita thiini wa siasa no arenda akue as a soldier. He want to die as a political soldier. Ati I didn't die a weak person. Ndiakuire ndi mundu utare na hinya ni ndekaga maundu na ndarikiriirie uguo na history yake ikandikwo ndekire no na tungiaria uhoro wa Raila muno turirikanage institutions cia thirikari ciona ni irugamite maundu no mathiaga na mbere na kiria gatuma tutige kwaria uhoro wa Raila na tumuigno tukanyitanira media iria media igoka haha ngatheti ya page ya mbere mauge mucamanio wa ira wa president urenda gucenjia Nairobi yume point A ithie point B ni njui headline teyo ona kwendia ngatheti ungikorwo ri undu wi hinya muno na guku Kenya kuri andu ari mendagia ngatheti mundu wa mbere etagwo William Ruto no cio ngi etagwo
Raila William Ruto akorwo akiaria maundu mega ma thirikari na Raila akorwo yoka kunjua maundu maya koguo kwaria horo wake muno ndikuona kwina effect nene kuri maendeleo ma bururi no ninge ti undu mwega tondu ni tusetaga kaundu keho tukonia ciana citu na andu angi ati ni wega kwaragia horo wa andu gukira kwaragia horo wa ni wega kwaragia horo wa maundu gukira kwaria horo wa andu that's what we tell the people but nevertheless nie ihoya riakwa na niho hoyaga ciama citu both gya thirikari na giki kia muragano hindi ria nie ngaigua ati mutongoria wa kiama kia Jubilee tiwe mutongoria wa bururi is an institution eho ati ona Uhuru Muigai Kenyatta angiehera kiama kiu ni guthi na mbere kina policies ciakio kina maundu maria gitikitie tariu andu maiguaga Republican ni megwathana US makamenya uhoro wa gay na homosexuals ni guthie thi Democrats todo ni mendete maundu macio makamenya maundu macio ni megwika atia ni mekurize riu na ku Kenya ura kuhana tha iciri waigua Jubilee waiguaga maendeleo waigua NASA waigua maandamano na koguo na Raila angiehera twagirwo tumenye liga seria tiga ni ya maandamano ni ya migomo ni andu gucoka mutitu na maundu macio nake Uhuru angiehera liga seria tiga ni agwa kama barabara ni agwa railways ni agwika maundu mangĩ na kufuata katiba tari Biblia na kufuata ni oi muno kufuata watho watho na ni wega na ni wega muno tondu oire Biblia akihita akiuga ni ndirumagirira watho na ni protect constitution ya Kenya nduki advise andu aya a Jubilee uria megwika atiriri mari setaga agenda nigetha tutigage gukoragwo twina story hindi ciothe maundu maria turariria na maundu ma Raila Odinga wa mbere tukwenda tutige lazy thinking yetagira mundu uria ungi uria iga nigetha ucokie thirikari miakeno especially miakeno enajarie ni ikite maundu manene muno ma gutwariria biashara na uchumi wa bururi na mbere muno no riu andu othe twajitie na andu a siasa agakuya tuthiite andu aria ma appointed ni thirikari ta cabinet secretaries ni makirite they keep quiet koguo gutire maundu mareka atia marathie na mbere from that front makuonania uria kuonania agenda ria guthie so my advice to especially to President Nashu again akiappoint the next cabinet akorwo very keen nigetha akorwo kuri na andu a appoint mari hota kwaria maundu maria mareka taru Burundi kwinya mwitagwo EPZ export process zone ni nyamu itwarite mavururi mamwe na mbere muno ta Sri Lanka ni riria mushori waigwa mundu akiari horo wayo he sheria yahitukirio last year ya mahitukiria bunge mahitukiria tagwo special economic zones na special economic zone cio itumite Dubai thie na mbere to special economic yuga import gari Mombasa o karia zone iri kana import okiria kingi whether ni uku process ucoke ukienderie kuma hau neither wa import gari ri ndugukorwo rite duty driver gari because is one of the things I'm picking neither andu a Uganda handu hako import gari Dubai ri ma importage Mombasa negetha ukari ha duty as you go on sheria ni ahitukirio ona nduru waigua cabinet secretary wa industry akigweta he bata andu a Jubilee maje gwiciria muno ti andu a Jubilee ni ithuita andu a Kenya twaje gwiciria atiriri maundu ma tungihota tukumarehe on the forefront ya maundu nigetha andu magaikara makimenya nigetha tuigare tukitrigger andu maundu maria maguthie na mbere nigetha maundu ma siasa maje go take a back burner gutire hindi gakinya siasa cieherevio never ura tugwika ni priorities tukwaja gucenjia nigetha no ikorwo na mbe imwe na ici igakorwo na namba igiri taru kwi ministry cabinet secretary witagwo mucero wa information technology ni hindi raja kumuona akihurwo mbica nyingi muno tondu ni wa kamiti ya gutarisha mathiko ma Gakuru na imagine Kenya rithu tutongoretie na money transfer Kenya rithu tutongoretie na Twitter in the whole of Africa ni tutongoria na Facebook which means activity ado wa Kenya is so heavy in the digital world na ukorwo minister uroneka hindi ya mathiko is a very sad thing the man should be sacked Una horera tukirere drumo rucini ruru nderetito ya Cararuku na tafarira ari kiratha ndiri rathira no nderetito ya Cararuku rucini ruru ni no nyende muno tukinye handu twaragiririe maundu maria marateithiriria Wanjiku muno
tondu ona guku station ino ya Kameme na no njuge ona njuge na authority ni ati station ino ya thondekirwo nigetha one imenyithagie rurire maundu maria marathie na mbere thiini wa bururi na ningi muno tukoragwo tukihota kuheana ngano citu ithu yenyewe twita rurire koguo ri maundu maria mara affect Wanjikũ haria the fury maundu maria hihi ingena tukinye handu tutige gutire tukeriria cia siasa Raila Odinga Francis Kameme augire ungithie thiini wa discussion na mundu tari wa Jubilee mwanjie kwagi uhoro wa Raila ukuingira hau ukuma hau murakaru gukira uria uingirire na mutiko iguana no mungiarereria tari uhoro wigie uria Nairobi ngicenjia mutire hitania handu exactly ni ngatho muno ni undu wanyu guka rucini ruru ona we mwiroreri ni ngatho muno ni undu wa guthina mbere na guthikiriria ndugathie kuraya twambe tukunjure mukwa na thutha ucio nigetha tuingire kurunga igiri.